Gwĩ ga trend kaumĩrĩte Kenya for the last couple of, say, 15 years, tũmĩte mĩaka 10 kana 15. O hĩndĩ ciothe tũkĩthiĩ ithurano rĩ, ODM ĩgoka ĩkauga the commissioners ma the commission ĩno ĩrũngamagĩra ithurano ti andũ ega, ti andũ mabotaga kũrũngamĩrĩra ithurano, nĩ macenjue. Na sole aim yao ĩkoragwo kwenda kũrete commissioner, sourcing for commissioner that is friendly to them. Chebukati na makomishona make arĩa 3 matigarire nĩ matwarithĩtie ndeto ĩno ya Electoral Commission waro kuma arĩa angĩ maricaini. Tũrauga kwĩ angĩ marekire interview about a month ago, na marietwo mao namo nĩ maranengerwo His Excellency the President of the Republic of Kenya, Honorable Uhuru Muigai Kenyatta. Nĩko marenda ĩngĩ macenjio nĩkĩ? Chebukati acenjio nĩkĩ? Who do they have in interest? Kana nĩ kona Raila arenda gũtuĩka commissioner, kana njumbe ake marenda gũtuĩka commissioner? Tũtingĩaga, we cannot keep on changing the referee every time kwĩna ithurano, referee agĩcenjua. We must build our institutions. You remember the much disputed elections ya 207 December, that December 207 coming to 208, rĩakinya kwaĩ na mbara. Nĩ twacokire thirikari ya Kenya ĩkĩthondeka commission ĩrĩa yatongoretio nĩ mũndũ wetagwo Kriegler, retired Justice Kriegler kuma South Africa. And one of the recommendation yake avecanire augire atĩrĩ, the electoral commissioners, andũ arĩa marũngamagĩra ithurano, matigacenjague close to a general election, matigacenjague at least mĩaka 2 mbere ya ithurano ciĩkĩtwe, nĩgetha makorwo mamenya the landscape, mamenye, makorwo ma monitor, mamenyanĩria na systems, makorwo mamenya wana andũ arĩa makũ appoint arĩa makarũngamagĩra ithurano, na mamenya the topography ya Kenya. Rĩu gũcenjia mũndũ wa new nĩ ta gũtwara mũndũ ũtece gwĩthambĩra, ũkĩmwĩkia deep end ya swimming pool, kana ingĩ ũkĩmwĩkia iria rĩrĩ na ing'ang'i. So in my opinion and my honest opinion, let us not tamper with the Chebukati and his team. We should be beefing them up, and what that is what parliament has done. I mean, that is what the government